Karibu tena na huku ni kwa Inooro TV. Kireribu no kirathi na bena kureribuka na turaleria direct ciegio nomination kana ithurano cia wamũrani cia ciama na ni ukiririkana uria kurakihanire muthenya wa iyo ithurano cia Jubilee nginya irari kanjo ciothe udia muri tukoretwo tukiona maundu mahana oro uguo na rucio hiko taguyakireria muno makiria na tukihoe maundu magithie makiagirite nigetha andu makihota gucagura atongoria aria mekwenda na tugicoka kireribu-ini maundu megie propaganda professor taro ni tukoretwo tukiona miana yothe o muteti ari na propaganda ciake taro muthenya ora kuria Busia ni ukuririkana otuo mage printero maratathi mena makionania ati ni athamire kiama kia Jubilee gavana kava kuria Kiambu rero ni ararumire atumia ni gwitura kana arakirumire atumia kada na ruma na maundu ma muthemba ucio ni tukoretwo tukiona propaganda nyingi muno niki uteti ni ukana maheni mao na uria tuonete ni andu mundu akigeria gwitwara mbere mageciria no etware mbere na gucambia mundu ungi na haria tukinyite andu marathie mohigite makona macio na maheni na hau hatiagirire kwi miario ungiruta ai igucokia na thutha riwe handu ha gutwara mbere wiciria ni mundu ungi ureka atia uracambia na twambirie kuona maruta macio magikika ni propaganda kaingi ni koragwo ku hingo ciothe tinde gutakorwo propaganda ni koragwo ku no propaganda ĩrĩa njagari ni ĩrĩa ina uma ukawa we no guo ni urakiendia no mundu arogwo kauga mundu ucio ri na ngode ni gwitwara mbere ri ndanahenania aigone kuga mung'ania ni ta baruhani akiteri ndukahenanie akorwo ekite ate ekite na gukoneka kweli niguo muhoro wa guthie kuongerera maundu matagirire ri ni gutua andu irimu na watu aidu irimu ri na makamenya uyo na niwe kirimu makiria tondu ndugituruma wicie ntugwitikania nawe ikoguo mundu na ni kwa na media officials andu makomatara ndukaugiona ikona taririo horo na njireno iyo tiga ni gucamba iyo na mbese ne gavana wa gweka ni mwe tuona ugu ya Raila akiuga maundu kuri andu me gukena horo ucio no kuri onge me kuria mundu ucio uga atia ni ali ta mundu mugima kwi handu akinya mundu akorio ni ali ta mundu mugima kana alia tau na hatiagirire mutongoria gukinya handu hau andu kuyana nganja uri urauga kana uri urenda kuga kugo propaganda ikoragwo ku higo ciothe no ni cida githimi bugathukio ukiinuria Paulo ndirona nginya maratathi mangi kundu kungi mamakitwo makamakirwo Paulo na hii maya ukorwo no patio ya propaganda atangiko ni gukiuga ni maundu ma wici nyambe joke kwa hari professor uga jino thini wa siasa gutiri siasa ingikoitare itare jino kuria tie kugohora andu kwaria tandu agima thini wa siasa no muhaka andu mare icinurana no cio ti horo na propaganda cio ni horo different propaganda de mundu wothe urathie siasa no muhaka ukorwo wina unit yaku ya intelligence ya ukorwo hingo ciothe no muhaka ukorwo ukimenya kiria kirauguo no urauga maraugira ha tondu no muhaka nginya maundu macio maheni mariuka nigetha we mwenyewe ugakorwo ukimenya haugo kaundu no muhaka ukorwo urimenya ni kauguo nigetha nawe uhanyuka tana taba no muhaka ukorwo na machinery ya correspond umuthi tuona gavana ni ya responded demonete thini wa social media kaundu kau gakiumira uguo ugakorwo ni wakaiyure tene na ni ngani araciriirwo thikutaire ithatu kaundu kau nyenda kaiguite o guku Nairobi ni araciriirwo thiku igiri gatana mukinyira no ni kagirire ko gakiumira uguo ni ko ni akaigua na imidi ni ambiriria kwira andu mayo horo ucio niki no mundu wa gatatu nae no muhaka ukorwo umenyagirire ndukana korwo ukiaria kana wikondu ati waigirirwo kaundu gakahana tarima no muhaka hingo ciothe thini wa siasa wimenyagirire ndugakorwo ndugaikare offside tondu uhane tare mundu ngiuga uguo
no kau no kuigirirwo mundu ndaigagirirwo kiundu gitangihana tarima no muhaka kirehwo kiundu waruru ure wikaire okirwo na ngamba tungiuga ni wikagwo gwanga no metekie hau no horeri giru governor leke tuke hau tondu ndakuona TV ne ukiuga ndorete merio iyo irero na governor munene na abote governor kagwira tondu propaganda ri ogethie dictionary ni oro propaganda ri na professor gwiciragia ni akugari ni ugutabaririo wega ni dictionary propaganda ni kugate hali ni undu utari na bata ni muhuru na hindi ciothe muteti hatikaine acaragia njira ciothe cia kwiohora gucenjia balance pero ni gukoretwo tugika polls na thirikari ni ikaga na tiate ni kana aria tungethanire matioi muteti utaramenya ni koretwo poll ni thirikari ndagikorwo muteti riu kugeria gu twist that level niguo we ucoka iguru gutiri undu muteti atekaga na gutiri siasa njuru ta kwira mundu ati ni urarumire atumia na makanyita magacoka magekera andu propaganda iyo kuria ituo-ini kuria kuraikirio kura thi mukuragia atiri mungithura mundu atia na ni arumire atumia ndatinda aggressive delegation cia atumia kumaira nginya umuthi muthenya wa kiumia na wamaigua makeria radio ni aratung'ethanĩire maraiga nĩ njĩtĩte atumia kũmahe mbeca na nĩo magoka kũnjĩra ĩhĩ nĩ twandamana nĩ tũkwandamana tondũ we ũgĩũka kũlanda hau walandire na ndege-rĩ twarĩ ho ndwarumanire tworia mũndũ ũroiga nĩ warumanire aroria nĩ kũigua waiguire kana nĩ kwĩrwo ndeto cia mũkinyanĩrio na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrũgamĩrĩra wĩra wa maheni no ateti nĩ matuĩkaga cheap rĩmwe ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ ũgatuĩka very cheap ukambiriria kiundu na ni uwi maundu maria uraria ona mutumia waku ndumuhete gitio riri uratamuka maundu ma muthemba ucio na mutumia waku ni aramenya we ni we umite na uhoro ucio ndangikuhe gitio ni kwagira atumia gitio kabogo ucio rero ni agira atumia gitio ri minister out of 8 atandatu ni atumia maundu megie biashara pandire ndathondekire ya guteithia atumia nie ni ndi maitu na no igwa ngiuga haria ni ndari wa maitu ni ndi mutumia ingicoka njuge ciugo njugike no tondu ni urenda guturia andu nwagire cera ni ciremire wira kabogo ni arutire bio thibitari ni njaga bara ni njaga andu ni makenetio ni wira ito ni ukuigua makiuga hindi ni arumana no wira ni arute uhoro ucio ndungiguteithia na ni hakinyaga handu ngo igwa professor akiuga ikaga kuruta wira igatuika ni cia guguthukia tondu megwikuria atiriri uyu uraruga uhoro hano uri na ni arenda giti gya utongoria yangi gikiona ndegu gituturia na maheni na propaganda cia mithemba iyo riu ukona na wate ki no gavana uo tari ukenerera kuria wona mweshimiwa Raila akenereire thina witu ri ukenerera kutita propaganda riu kuu ni gutheka riu biu na gukena ni thina andu hakuga bururi ndurakura giciatha ni gukenya nginya kongerera kiundu riu kiu waigua agweta no gutikiri horo mubitana no wega gutara andu a Kenya atiriri thikagiririai na Biblia ngucia ni yugite wega maundu maria Ngai athuire muno matandatu mugwanja aigua atagitahika ngucia ni Proverbs ithathatu muhari wa 16 ni weroiga murugamiriri wa wira wa maheni and you will not go unpunished uguo ni kuga ndugarikia utari muhe punishment area meted by the Bible no riu uyu wa guthondeka ri mahitia mangiona ti manene toyo wa gutambia wa kumemerekia ndetwa toyo he kiuria mwangi he undu mwangiuga na ni ngoda gucoka hau hihi waya gukorwo urero ni rarubire atumia kuraigirirwo kigenyo kingihana tarima wega atiriri gutire mundu menyaga uria wega curi ungiaria we wama taru ni nguthikirire na ngakuona TV-ini matuko maingi ndingihota gwiciria kiria ingikuigirira gikuhana angikorwo we wiciritie kabogo no arumane kuria atumia nikio gwikira kinyamu kiu ri uracaria kiria kingituria andu not necessarily kiria kingihana tari ni tondu gutire kindu kiuruta irumi ethe ni wegie mucie ta kuruma mutumia na ni mugiro mwena-ini wa ithuĩ ũgĩkũyũ-inĩ no nayo no kayo nayo gavana no ugita na waka haredi kiyo riu ri tari uje gwita muruthi ri ni kuga we muruthi kuga ndaruma na ri ti undu mwe na kuga bakahare ingiko describe we mitugo yaku ni ta bakahare unjuria ni ngukwira gitumi no ugo tiguo tugukiuga kuria andu meragwo mundu ucio ni mwara kathungura ndigwiciria kiu ni kirumi
Ogero mitugo yaku na kwa harahara ne you know mitugo ya wakahaya wero wewe wakahare ukawojoje ne gokwera ne ndoroigire na aria ndoroiga no wakahare ona cio reu ne moire twari aya tumia aya mtura hurasia you know and some of these things you do them in a light touch not ukigane light touch kugane daru mheshimiwa Mobi Wangaru shugo ona utagehota ni mwenyewe sigwirero ni mwenyewe ndihota gucigweta Mobi igera riu ndetine no na ni njui no amathikagiriria athuria yothe ngo makete do jatiriri ka ujigire haha nire atumia ateti meragwo ne maigwo ne flower gao acha ngoda go mathikiriria nigetha ucoki tucioguo ngoda mathikiriria ukoro uri wa mwico ngwamba gucokio haria ai professor igiri atiriri uhoro wa succession politics ngurehe uguo ore bathi succession politics ugire ikoretwo ho hingo ciothe gutire githurano kingi na haha ithuothe gutire mundu tari na miaka 50 guthie na iguru otiganie tiga we host ndore haraihu we host ithue agedi yaku gutire githurano kingi ona rira kwari gwaka no ika twatigizaga kidore moja kure gwekwo githurano kia miaka 5 kiria kingi giteretwo presidential candidate no how professor wenda kuregana nawe na giteo gwire giki ni kia mwanya muno na ne twere gitakwaria nawe haha ngimwira haria mwahiteirie no rira mwarugamire mukiuga nguruti haha nginyie hara na kioro ngiaruti haha kinyie haria ngikurie tondu bururi uyu no ma ndurire 40 na kinduri icio ike mwatiga njari mweciria ciege ciakira cieterere after 2032 nirio magoka ne mashiraga hau mutikorera na kana nego kwajo kana gutikwario mundu watamukire uria gavana wako igire ate higwewe ngiona nie ndaroho nie keriwo question mark hando na aria ngimaritie take tondu towe waririe acio nio marerwo no ukorwo hari gicungi maragerio ni undu riri kayona nijeretwo ne ningigetekera mundu ungikuhiriria anjiraga space ino ni ndiramienda na nindikigaire ndoiga ni yakwa mwena uria turi wa ODM ona riu tutire turathie tukoiga ati 2022 ningario gakorwo ari presidential candidate koguo professor gwitu gutire na thina uriku gutire na thina ucio wacheri uria gwenda kuga uhoro thomete na kuria mheshimiwa tondu ria njikirie kura ngeria Arusha na nijoi mundu etete dao niona kou uria nyonete politics cia kou na higo ya campaign turari na campaign higo ya Tanzania turari na campaign ya bururi wa Uganda na mabururi maria mangi ono korwo hari propaganda ciukaga muno kiria andu maragia ni uhoro wa policy cia kiama iria mundu aroka gwika atia kurehe iguru hikundu ndironire guguka irumi ikuhereirie iciro iroka guku ne Uganda na kio cio mwe warumanire tondu ciakirio irumi ndungu ni ukuona andu othe ona makiuga ati he ni akinya hau ri uguo tigo tura expect na kare kwahurwo ne incumbent andu meroreire let me tell you uhoro wa ma ni tondu ndimoiri na mutumia wake ni murata wakwa ri kuri gikwekire muthenya wa muico wa campaign ya Kampala aritwo uria na guku tubangago ne thigari gukarwo ODM magara mwena ucio na ndwaraga magara mwena uyu akiraga kugara mwena uria rio agiukira hari ugite we ne gukira muthigari mutumia ri uria warugamire ri akimera mwena wa nyinyo na mutikuhituka ri mutumia ucio arundirwo mutaro na TV ne ndona ta guku ne thigari men makienda kumurega reke ngwire kura cia Kampala iria ciathire muthenya ucio ni undu wa giko kiu kimwe riu ri uhoro wa propaganda no uhoro wa wira uria murute rire tugakinya handu governors magetwo campaign imwe mheshimiwa Kabogo ari governor iria atiriri nie ni ndirenda gucoka ni undu ni njikite ona nona ninde ndemwiraga tuikaraga thi nake ngamweterera no nie ndia guthurire no wiraga utwiraga atiriri kiama gitu tureke president aruta wira no wathurirwo ni andu ithurano ni iroka higo ndio mugoka gutukararia ndamwira ni ndetikira nawe ri
onokorwo theka ndwathurire ri tiga guturekereria marima makoragwo maigana uria mekwenda tukaria no horo cio tugeka atia tukaninira hau na riu turaria nawe nie ona ni njonokaga tondu bia muthurire ni undu ndio kana niwe ndireraga tuthiete county 100 turi East Africa na county yakwa ya Kiambu ni namba cigana ithatu riu ri ona korwo no ngararie ona korwo no ngararie ri ni wona no ngararie na ndirari yogu maranjira he mubiwe mugure remere ni ndungihota kugura no uhoro ucio ni uri wama na ni uri rekodi cia failo cia yara ire ate county ya Kiambu na nire ngaigwa ndetete tondu kuria rani njitagwo county number 1 ni tondu niyo county ya president kuria president yaumite oka obururi etagwo county number 1 rire tukakinya ihinda riu ona 1960s goko gwekagwo campaign ya andũ othe me hamwe ndio kada professor ni uyu uguo Nakuru ri kwari na MP wetagwo Ochieng Oneko nari mujaruo nago athugagwo ni Gikuyu goko Nairobi ri ukona kuria rurire rwa Gikuyu ruri ruingi ni mujaruo rugamite na geka atia na kaingira na kuria kungi ni muikamba na uguo na gukaingirwo tondu mathiaga campaign hamwe kwariria policy urugame ugia atiriri niere mwana mwathura barabara na hahe turagerekereirio nitwe tukaniria no yo wiku ate ni athondekete icinge no ithuĩ ni ariganĩirwo mwena ũyũ ithuĩ tutioyagĩrwo mahuti mwena ũyũ ndũrĩ mai umutumia akauga njiguĩrai ona niĩ ndoka nĩngũrehe ũgarũrũku rĩrĩa tũgakinya hau rĩ gũtirĩ mũndũ ũgatinda magĩtũruma tigana nake ucio nĩ mũgĩkũyũ wa kĩama kĩa ODM nĩ endiria Gĩkũyũ tondũ rĩu icio nĩcio ndeto iria ciaragio propaganda ĩrĩ kuo tigana nayo mũndũ ũgĩtwo Gacwĩri gwitũ kũrĩa ndĩ mbunge rĩ ngĩnyitithie Mũgĩkũyũ central rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũyũ nĩ Mũiga na mokire gũkũ gũkĩra mũbini arokire kĩama gitũ kĩamũria kĩrĩkũ niĩ ndĩ wa kĩ ndĩ wa ODM na ndiroima mwaura makagora makanjĩra nĩtũthiĩ tũhame ithuothe ngamũria tũthiĩ kũ mũndũ wangorire kuo akorwo ihinda rĩaku rĩa kuma nĩ rĩakinya rĩu wethi propaganda tigana nacio irumi andũ nĩ matigane nacio na kuga nĩ ũrarumwo nĩguo iguĩrwo tha rĩ ĩgũkĩrĩ mũndũ ũrumĩtwo kũngĩra asanti ndenda tuhinge direct Professor Mwangi na governor kiugo gĩaku kĩa mũico tukingĩraga direct ũkĩhingaga direct harĩ mũmbia gweta atĩ gũtirĩ na thĩna wa succession kwa ODM na thĩna ũmwe wĩhori ona nĩkĩo matara matangatha nũ mũtongoria rĩ nĩ tondũ marakarania we nĩtweranĩire atũikare hau ndagĩka cigana ũna na niĩ njoke njikarĩre na hau ndikĩũĩ kana rĩu noguo maragucania kana magĩtĩkanĩirie ũrĩa marekĩrĩ ndũgũikara nĩ aramithi tukamenya aramithi no ngwĩciria ũhoro ũrĩa ũgakorwo ũrĩ ũhoro wa batarĩ aiho nĩ gwakorwo ũrĩ ũhoro wa batara no kũrigotera Raila tiwe candidate ndio ucio wakorwo news no should given agreement ya meko menayo ri Kalonzo akorwo namba 2 rigi hii ni mera neire we 2022 nenda kuhererai kana kito ni gukora itu kamera neire hedi wegi na nikio kora mara meto gwekate niko iguana makeria weciria no wagirire gwekate ucio ni undu kogo na succession issue iri okuo reke guteithie o haha angikorwo tweranire nie na governor ri na riu ni twatuika atano ri ni uhoro ucio githe ndukire muku mundu wothe uri na kauge ka muthemba ni akuga atiriri hingo yo mwaririe ri riu turi atano icio riu yamba imuige mbiro niguo tuiguane turi aigana turi atano icio gutire itingituma andu mage kuiguana gutu gutire na haro Mwangi ona ukiagaga haro ri ndendo hinge direct twire ciama cioteti no cihote ni ire na uigirĩrĩki wa gwĩka nominations njega itarĩ na ngucanio na ngaheta ire turonire mena yothe ithuĩ gwitũ nĩ kwamba njuge tũgeretie mũno tũtwĩkĩte ithurano county 39 tũtigerie county 8 inya igekwo rũciũ na inya igekwo Tuesday then Wednesday nĩ tũgacokera constituency ithatũ na wodi 8 na twareke gĩthurano kogo ithuĩ tutiende kuongererwo kahinda ona Jubilee niwe guthiĩte kũria kuongererwo kahinda ABC rĩrĩa chama arauga atĩ chama arauga some parties
nä Jubilee thire kuga kahinda kongererwo ga gwika nomination nä twambĩrĩirio tene na hau baũrũ na rĩ mũrata wakwa hau tũtigua nä akuga abotiga hanini ndingiuga nĩwe ũrathire tondũ no ndĩkĩmũria atĩ nũ ũrakwĩrire thĩinĩ wa Jubilee. You see what I'm saying? Mũcemanio uma kuo nĩguo no ndingiuga mũcemanio ũcio rĩ ũhĩtũkirie mathiĩ magetie na riboti ĩyo nĩ ndamĩigua haha no nyĩ ndĩraria na rĩrĩ ndĩraria na kũmenya ũrĩa gũthire mũcemanio ũcio ũmũthĩ thĩinĩ wa ABC na ona andũ arĩa maregire mũno rĩ nĩ ithuĩ tũgaca ithuĩ tũtirathiĩ kuongerwo kahinda uma mũcemanio ate uma tutikoragwo na andũ tũtoete mũcemanio profesa arathiĩ gwĩciria ũrĩa harĩa angĩoiga gavana ndakuga hake ithuĩ twĩtirie na gavana ndakuga hake ithuĩ ndakwĩra tũthiĩte kũrĩkia tondũ gũtirĩ gĩthurano na nomination ĩtangĩkorwo ĩtarĩ na thĩna na ithuĩ nĩkĩo twaugire tũkũmĩka over 1 month. I mean over 2 weeks kwendura kindu 2-3 weeks na ndi tukoretwo tukigeria muno turamenya ati ona appeals no ciruka ona riu tugikara thi umenya no kurekwo appeals tribunal ĩrĩa wĩra appeal tribunal riu ria ndamaiguĩra tha muno Jubilee tondu batire mareka kia mbere riu ona gutigikorwo appeal githurano kiria gĩgekwo Tuesday gitingĩapirĩka githurano kiria gĩgekwo Wednesday gitingĩapirĩka maybe the strategy do ikandi create niguo ndauga ati no uhoro uyu wakuga atiriri kuri andu marenda mahituka na kuri andu marenda kunyuithio mai ni uhoro ucio ndukwambiria kuwitikia tondu kiria kingituma andu mavange maundu gwatuka kiria right of appeal yo close to the deadline. Number 2 mena thina ungi wa uyu raigwa wa list tondu riria mambiririe ku register andu ri gwakinyire andu gicogo gutuka atiri registration yo na kiria kandi gwitiko itikuheanwo ringi IBC rĩu nĩ ugire ũmũthĩ mũtikahũthĩre list ya IBC andũ mahũthĩre party list yao rĩu Jubilee mena thĩna tondũ party list ndĩrĩ nĩ atigire gũkompairwo kuma rĩrĩa andũ merigwo matige kũregister rĩu ũrĩa gĩgekwo niguo ndĩuga kũrĩ stations igathiĩ gũtirĩ party list mwĩrwo mũtikahũthĩre ya IBC ũrĩa rĩu magathurana ndiũĩ ũguo ngũcoka harĩa ndaugire last Sunday ũrĩa ketwĩrore ndoje kĩndĩro magĩcoka o hau mararĩ maracoka hau mararĩ onda gũkũrĩrĩmbũka kũrĩ ũrĩa kũrarĩmbũkĩte. Gavana ndĩra tũthiĩ tũhingĩte ndereti ĩno twĩre atĩrĩrĩ meciria maku nĩ marĩkũ megiĩ gĩthurano gĩkĩ na matanya maku nĩ marĩkũ? Kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie kana nĩ kũrĩ hĩndĩ ciama ingĩhota gũkorwo na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ithurano cia nomination? Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya na niĩ ndĩraigaga hau nĩho tũrĩ rĩu kihinda-inĩ kĩrĩa atongoria a kĩama makarekereria democracy na metĩkĩre mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ Wanjikũ nĩwe toguo rĩu niĩ njĩtĩkĩtie mũgathe Uhuru Kenyatta nĩguo etĩkĩtie mũthenya ũcio nĩguo gũkagĩa na primary ciama atĩ Mheshimiwa Raila Odinga kũrĩa Gĩthumo ndarĩ mũndũ arenda atige gĩthurano gĩgĩkwo no mbuke na atigĩre andũ mare raini na niĩ nĩngũria tũcenjie watho tuge atĩrĩrĩ kurugamira gwa ciama gĩthurano gwĩkagwo nĩ a national body set for that purpose nĩguo gũtuĩke ti kĩama kĩu kĩraruta wĩra wa kũrũgamĩrĩra nĩguo Wanjikũ akagĩa na mwĩhoko wa kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ aya hatirĩ handũ marahutania nakĩo metĩtwo professional marũgamĩrĩre kĩ marũgamĩrĩre kĩama tondũ maũndũ mamwe maronekire thĩinĩ wa ODM kana mamwe maronekire thĩinĩ witũ Jubilee matingĩronekire korwo ũigĩrĩrĩku ũcio ũnetwo kĩama kĩa mũthemba ũcio na niĩ nĩ ngũpendekeza tũhĩtũkie watho wa kuga nĩ marĩrũgamagĩra primaries cia ciama na icoke process ĩyo rĩ tondũ ciama nĩ recognized nĩ watho rĩ ci financeagwo nĩ national budget thirikari ũhoro ũcio ũtuĩke wa kũigĩrĩrĩka ũhoro open gwĩciria ũngĩrora rũraya rĩ primaries ta cia mũndũ gwĩtwo Clinton na Obama rĩ they were simple and fair ũkuona nĩ cera marendia na marendia gũtirĩ maũndũ manene mairumi ũhoro wa gũpendekezwo atĩ nĩ ekũiyĩrwo matindĩkanire nginya mũthenya wa mũthia nginya rĩrĩa Obama oire tigiti aya megwĩtwo Republicans noguo marekire ithuĩ tũgakinya hau rĩ no ndĩ na mwĩhoko tondũ andũ acio mena mĩaka magana maya no nĩ ndĩna mũbĩtĩ he ndereti ĩno rĩu thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo rĩ
nĩ atĩ kĩama rĩ tiga rĩu nĩ gĩtũkĩ na mĩaka 10 rĩ na kano nĩ tũrĩte ĩkuaga ĩgokĩra ĩgakua ĩgokĩra gũtirĩ kĩama gĩkoragwo gĩkĩrĩtie mĩaka ĩno ũkũrũ wakĩo na kwoguo rĩ arĩa maingĩra na kĩama kĩu mageragia gũthondeka watho ũcio ngavana aroiga ũrĩa ũkũprotect arĩa meho hingo ĩyo tũtirĩ tũretĩkĩra gũkũria kĩama kĩonwo nĩ Wanjikũ kũrĩa ũrĩa nyonaga kĩama ta gĩa CCM ya Tanzania kĩama ona mũtumia mũkũrũ nĩoĩ kĩama gĩake nĩoĩ mũndũ wake mũtongoria wa harĩa thĩ nginya ũrĩa wa igũrũ na nĩoĩ kĩrĩa kĩama gĩake kĩrũgamĩrĩire gũkũ rĩ twĩna thĩna tondũ kĩama iria twĩnacio rĩ tiga nĩ gitũ kĩhana ta kĩrĩ na a national outlook no nakĩo kĩrĩ ona maũndũ common na ciama ici ingĩ gĩkĩ kĩngĩ ici ingĩ mwene nĩoĩkaine ũrĩa financaga nona twoiga atĩ irafinancewo nĩ thirikari nĩguo ndĩrenda kuga ene rĩ nĩ fundraising icio in quotes rĩ ũrĩa wa donate wagũra nyingĩ ndũĩ no donation yareka koguo twĩ haraihu mũno kũgĩa na kĩama kĩngĩgetwo atĩ nĩguo ona IBC kana kĩama kĩrĩa gĩakorwo gĩkĩrũgamĩrĩra ihinda rĩu gĩgakorwo nĩ gĩkũingĩra na kĩhote gũthurania kĩama gĩkĩ kĩendaga atĩa tondũ tũtirĩ tũragĩa na semblance ya a political party kĩama no mũhaka kiume mĩhuko-inĩ ya andũ no mũhaka kiume mĩhuko ya andũ anini nĩguo kĩhote gũkũra mũtumia na kĩage ĩrĩa misingi ya kikabira nĩguo mũndũ onwo tani akairwa ũkoria atĩrĩ ũcio areka atĩa na Jaruo ũrĩa ũngĩ atĩ tu njure ndĩronire nyamũ ĩrokire nyamũ ici mũratũma gũkũ guothe marũrũnganĩte kũrĩa banga-inĩ makiugaga maũndũ maingĩ make atĩ nĩ Mũjaruo ũrehetwo nĩ Raila kũu nĩguo athũkie kĩ nĩwona ũhoro wa ukabira no ũkaingĩra rĩu rĩrĩa tũkagĩa ciama atĩ ũrĩ na kũrĩa North Eastern nĩ uge ndĩ wa kĩama kĩna gũtirĩ mũndũ ũgakũria kĩũria nĩ ta kanitha hingo ĩyo nĩrĩo tũkagĩa na mũtaratara ũcio no nĩ tũthiĩte na mbere na nĩ tũgũkinya ho ihinda rĩtarĩ hau nĩ wega bwana Gacuri kuga atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ a Kenya ũndũ wĩgiĩ primary citũ cia Jubilee twambe tũhoe Mwathani atũhoe Mwathani atũiguĩre tha na atũrekere akorwo twĩ handũ tũhĩtĩte tũthiĩ tũgaikie kura tũkĩmenyaga kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩa Wanjikũ na njĩre mũndũ wothe mũno ta wĩ Kĩambu nĩ tũgeka election citũ Tuesday ũngĩona kaũndũ gategũgũkenia wĩ member wa kĩama rĩ anĩrĩra mũno rĩrĩa wonete mũthigari nĩ arakwĩra harĩa gwĩkĩra kura anĩrĩra mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgũthiĩ tũkĩohĩgaga tũkĩraga arĩa matongoragia kĩama ũyũ tũtigwĩtĩkĩra twĩ kũrĩa macinani na ũmenye mũndũ nĩ itaga gĩkate akĩonoria wahota gwĩciria hihi nĩ mũndũ ũrenda gũteithia na ũkorwo hĩndĩ ĩyo ũrateithia mũndũ ũcio nĩ wathũkia na hau mbere na nĩ tondũ ndikwenda njite ngĩonoria ngĩkũhe kanya ga kwararangia rĩ ndĩraigua gũkũ karo no kũnjĩra tumĩrie rĩ reke njuge nĩ ndamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ na twĩhoke atĩ ithurano ici tũkĩerekeire kiumia gĩkĩ nĩ cigũkorwo na waragania na ũigĩrĩrĩki tondũ gavana Mwangi rĩngĩ rĩ tugagĩcoka haha kiumia mũthenya wa kĩrĩrĩmbĩ tukaiga mũrabacirie merĩ kĩrũmanĩrĩrio na inyuĩ Mwangi na Mũmbi kũrĩa mũkĩrorete wona Mwangi no tũgoka haha kiumia tũmwĩra nĩ mwabacia ndĩmũcokerie ngatho mũno na ndĩmwendere kiumia kĩega na Ngai amũrathime.